Watu wa Orakarao nidamukeje muriega. Bwana asifiwe. Ni mwake na nigutuona. Niende tegwa Ndegwa Njiro, wakili wa mlima. Wakili wa na nimetumwa na salamu nyingi sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nimetumwa na salamu nyingi sana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nimetumwa na salamu nyingi sana na baba yao Waitito. Nimetumwa salamu nyingi na mzee Kioni. Ekeinde kemwire varia borori witu roretwe ni nyang'ao ino uturorete kundu kwega. Huyu jamani mfisadi sio mfisadi. Jamani muongo sio muongo. Jamani mwizi sio mwizi. Jamani katili si katili. Jamani muuaji sio muuaji. Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go. Dioke umaga. Ate dioke umaga. Aliageka rata. Huyu jamaa alitudanganya, si ni kweli? Aliwaambia ataweka pesa mfukoni, aliweka. Ati sasa anasema ati huyu mheshimiwa alikataa speech yake isomwe. Mnataka niwasomee speech yake? Niko nayo hapa bwana. Wacha niwasomee. Niwasomee speech yake. Niisome. Unaona hii speech yake? Unaona niisome? Hii speech imeandikwa ati anataka kuiba JKIA na Adani. Nisome. Hii speech imeandikwa anataka kuua Gen Z. Nisome. Hii speech imeandikwa ati anataka kudunga ng'ombe zetu sindano. Nisome. Tupeleke wapi speech? Tupeleke wapi? Tupeleke wapi? Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Mle ndani. Haya. Mle ndani. Asante. Semeni Ruto must go. Asante. Asanteni sana. Mheshimiwa Ndegwa Njiro, tunataka tukutume kwa heshima kubwa. Umesema umetumwa salamu na kiongozi wetu, tunamheshimu. Anaitwa Uhuru Kenyatta. Mwambie tunamheshimu. Lakini akishikana na Kasongo, yeye na Kasongo aende. Yeye na Kasongo waende. Yeye na Kasongo waende. Yeye na Kasongo akuje ashikane na Rigathi Gachagua, watusaidie kuokoa jamii yetu ya Mkikuyu. Neno wakati huo. Neno wakati huo. Niko hapa na Mheshimiwa Mwangi wa Geshoke, huyu alikuwa amewekwa ndani saa hii. Asante, asante. Adawata Muriega. Muriega regi. Dinagala muno. Niko agwetekera utatunyitana na inywe. Tonelie gwetetwo guku ni undu wa maundu maya. Tondu thiini wa muthenya uria twari wa Jamuhuri, nindaugire ati nitwerirwo nitugwakirwo bara na tutiakirwo. Nindahetirie. Nimatwirire nimegutwakira bara ya kuma Ndonyo Njeru guthie ihithe na matire maka. Nindahetirie. Nimaugire ati nimegutuhe mbeca cia gwaka kiganda kia aggregation center milioni 250 na matire marehe. Nindirahetetie. Nitukwenda Uhuru tukehinya. No wende mundu kehinya. Niturihoaga rutha tukenda guthii kuria turathika. Niwaturihoaga rutha. Ndio nimugwetekera uguo. Nitwarega intimidation. Na nigora kuwa gona githogo nigetha manyite that this country we have refused to be intimidated, and that when we think the country is going in the long direction, it is our responsibility, elected under Jubilee, to be able to check the government, and we are going to check the government every day, all the time. Asante Mungu awabariki sana. Aya. Yedera ndimwire ta mutongoria wanyu. Ta seneta wanyu. MC aya muthureire. Aya ne kiara. Aya ne kiara. Aria ke makindekereria ndu age bara ndi uriki. MC anyu ni marugamite na nie.
arĩa angĩ makĩndikia rũĩ makiuga atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũnini atĩ mekwenda kuoya mbeca. MC anyu marũgamĩte kangari othe arĩa twĩ nao, mũmahoere, mũmanyitĩrĩre, mũmakindĩre tondũ nĩ andũ ega. Kuma Ndago Sub County, Mheshimiwa Peter Kamau Gathungu, just 1 minute tugeithia andũ kwa niaba ya andũ Ndaragwa. Very quickly. Karawe! Twego kumuthenya wa mothe tondu ni twehetio ni thirikari. Ruto kira gũkũ tũgĩthiĩ harĩa Njoroko agĩtwĩra tũrĩenda nginya ciringi 50. Nĩ mũrekeire ciringi 50 kana mũtirendia? Na nĩ tũrauga kuda tũtũme cia rũrĩrĩ ta Kĩmani wa Icũng'wa, mũndũ ũmwe tũkĩonjori aragira thirikari ngemi. Tũkwamba kũrĩhwo ngemi iria twaugire tũgĩthura Ruto kamũira tugĩte ngemi ingĩ, na tũrauga ciaigana nĩ ciaigana, na ĩtarĩ ĩngĩ ĩmenungĩraga na thutha. Ithuĩ Agĩkũyũ tũtirĩ ahoi, twaherithirio nĩ Moi mĩaka 24 na ĩno ĩtatũ nĩ tũkũmĩrĩria na no tũkumĩra tũrĩ ahotani. Asanteni sana. Asante. Kutoka Kinango, Mheshimiwa Zakari Njeru, Deputy Speaker former. Andũ akara ũmũrĩega nĩ mũkwenda twarie kana twage kwaria thirikari ĩgĩtũnyarira? Twareherwo bataraitha twauga nĩ tĩri nĩ twahĩtia, twauga SHA na cibũ itiraruta wĩra nĩ twahĩtia, twauga mbegũ iria tũrareherwo itiramera nĩ twahĩtia. Today we want to give an assurance atĩ ithuĩ we have to call this government to order. Koguo harĩa thirikari ĩno ĩtareka wega tũkwaria twĩmĩte igũrũ, twarie tũrĩ ũrĩrĩ, twarie twĩ mbunge, twĩ mĩkawa-inĩ, ona twĩ njĩra, na Mungu abariki. Haya, kutoka Rorya, Mheshimiwa Zenji 1 minute. Kana mũniega mũgerirwo atĩ mũtirĩ mwarie Jomo Kenyatta, mũtikarie ũhoro wake wa kĩharo kĩa ndege aratũtinia ndũmĩte. Ũguo mũndũ ũyũ ndarakwenda nĩ atũnyareire. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere gũtunywo gathimũ na nĩ mandunjire na tikanyina manjokeria thimũ yakwa ũrĩa yahandaga. Mheshimiwa Gitau 1 minute. Andũ a Karaũĩ. Mheshimiwa Senator Methu, nĩtwĩtĩkĩrĩte wĩra ũrĩa watũheire tondũ Mheshimiwa andũ arĩa mahetwo wĩra wa gũtheca ng'ombe citũ gũkũ Nyandarua, namba ĩmwe etagwo Faith Wairimu wa Gĩtaũ, ũcio ũngĩ etagwo Gachagua wa Ndaragwa, ũcio ũngĩ etagwo MP wa kũrĩa Oloitoktok, na ũcio ũngĩ etagwo MP wa Kwenya wa kũrĩa Kinango. Andũ aitũ andũ acio moka nĩguo gwĩtĩkĩria mathece ng'ombe citũ. Ithuĩ twauga andũ acio moka mambe mathece na mathece atumia ao, kana tiguo? Andũ na matige gũthuria tondũ amwe marathuria mũcere. Asante sana. Haya, asante.